akanikuta my baby amekasirika. Nikamwambia siyo makosa yangu mama, gari letu lilipata panchali. Ili promisi ya gari si nzuri, kwa sababu gari haliaminiki. Tulipofika kule Naivasha, gari letu lilipata panchali. Kasonge. Wetangwa Mugithi Live, adhaini wa TLTV. Karibuni sana nyumba regira mwana wa Facebook na YouTube. Karibuni sana. Julieta, uko wapi? Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Julieta, uko wapi? Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu, ukamwendea mwalimu wa kizungu. Ukamwendea mwalimu wa kizungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Wendo wako aluse ando makwendete, ugithie na njira luse mendago makuone. Wendo wako aluse ando makwendete, ugithie na njira luse mendago makuone. Karibu sana. Dona mama Kejide ni atonya huko dhini ya roga ako ndani sana. Karibuni sana. Milizi wake gosho, karibu sana. Warekia kumuona ona wainuka, mesiria na iroto ciake njega itingire kokome. Warekia kumuona ona wainuka, mesiria na iroto ciake njega itingire kokome. Warekia kumuona ona wainuka, mesiria na iroto ciake njega itingire kokome. Warekia kumuona ona wainuka, mesiria na iroto ciake njega itingire kokome. Kasonge kusonga natwabie Mugithi tuni uhuriro shafi na tuli live dhini wa TLTV. Karibuni sana nyumba regira mwana wa Facebook ando wa YouTube. Karibuni sana. Magego na maitho make no tajato tuko, naguo uthio wakio kengaga taimere rucine. Magego na maitho make no tajato tuko, naguo uthio wakio kengaga taimere rucine. Gwitũ Mũrang'a kwĩ mawĩra maingĩ, reke ndĩmwĩre mũtigĩrĩri wa kĩgenyo. Gwitũ Mũrang'a kwĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wawaru aratakwa na wa kwendia mboga. Umĩte Mũrang'a? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Kwanyu nĩ Mũrang'a? Nĩ kuo umire?
Akosa Kasonge kusonga ni mugithi wa muthenya umuthi Saturday muthenya wa Saturday Waciuri wa Mbugua irio thuna mundu ekeinde mwire no mutigiriri wa kigenyo Waciuri wa Mbugua irio thuna mundu ekeinde mwire no mutigiriri wa kigenyo Ni undu utangitarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangira ni mũbango wa Ngai we mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoyo tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Mbugua aruga ni moto sana akugeithia muno Mbugua Asante sana araga wi top muno na arakwirorera ekurira na kuria arakwirorera ari Wendo ni undu utangitarĩrĩka to kĩũndũ gĩa gwĩbangira ni mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoyo tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Ngai mama Jide na gashomora Karibu sana ndona ageta sanu karibu ni sana nyumure to tha ici muingia moja kwa moja na tushia kushia twambiriria mugithi wa muthenya wa muthi tago Saturday Gwitũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendago handũ tũronana Njũkaga Gwitũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendago handũ tũronana Njũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ kũrĩa we ũrutaga Joani ngakũrĩha nakĩ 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 ingĩhoyo tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩu ũtũire wĩrirĩirie Waciuri niĩ ndũre njethaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoyo tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Athia kasonge ngusonga Ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩu ũtũire wĩrirĩirie Waciuri niĩ ndĩrendaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoyo tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ agakwirekereria ati nginya nurerekereria muno Asonge ngusonga Tago Ciuri ni Ciuri kana ni Ciuri ni Waciuri ni Waciuri Asonge sana Ndagũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ũngĩrĩre ngũgũtũ ya ndinoya wendo Ndagũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ũngĩrĩre ngũgũtũ ya ndinoya wendo Mwendo wakinya Mombasa
Ũkĩingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ kũraya na niĩ waciũri ndũre njetereire ngũgũtũ mwendo wakinya Mombasa. Ũkĩingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ kũraya na niĩ waciũri ndũre njetereire ngũgũtũ. Agetoa Shiori, karibuni sana nyumba ingine mwana wa Facebook na YouTube, tunawatambua sana. Gũtirĩ ũndũ mũru baby tatũbangĩte ũhiki baby bete na neti ũgĩcitiga Motamboti-inĩ Mombasa. Gũtirĩ ũndũ mũru baby tatũbangĩte ũhiki baby bete na neti ũgĩcitiga Motamboti-inĩ Mombasa. Ate kasonge, karibuni sana. Aka nĩngwĩtĩtio Akahore karigani gaka njĩrirwo ndagũthaka rĩ kaka ndikũinũka kagũra ina rĩu ũgwĩtĩtio nũ? Gwĩtĩtio nĩ Kanyoko. Atĩ Nĩ Kanyoko. Kanyoko. Haya sawa. Ũkũririkana mwendwa ndaima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Nĩ araiguĩra rĩu nĩ wamũinĩra rwĩmbo rwake rĩu nĩakũhorera rĩu no nginya wĩinũke. Asante. Ndacoka na nyũmba mwendwa ndoya mbica yaku ndũrare yaku wĩna niĩ ndarengĩaria nayo ndĩrorie gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendo tikwenda gwakwa. Gai, asante sana. Kuna ni muragira one by one. Karibuni sana nyo muragira mwena wa Facebook. Naona sana tutumire ndomiri no twire ura twirorera wi mwena uriku ari tugucithoma oro riu. Ndaimire thika ndorete ya muciĩ ngĩoya mĩrigo ngethe ngari ngĩgeithia ratothe mbere ya gũthiĩ nginya gĩceceni kĩa mbathi itanahaica ngari ngĩtithia ngĩona mũthonia hanyũkĩte njeterero hanini thikĩrĩria ndĩna kaũndũ thikĩrĩria no ice ngari nĩ ngũkwĩra ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no guote kũndiga haha ona wanjĩra njoke no ngũka oha mũrigo nĩ tũgũthiĩ oha mũrigo nĩ tũgũthiĩ oha mũrigo nĩ tũgũthiĩ. Atia kwa wega, karibu sana nĩ thĩinĩ wa TLTV. Kĩmaka ngĩkira ngĩaga wakuga ndaingĩra ngari agĩũka thĩiniĩ nayo ũthiũ wake no ta mbura ndaikara thĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ mũthoni hihi kaĩ wagũrũka tondũ ũhoro ũyũ ndiraũĩ tiga kwĩrigithia ta mũndũ toĩ ona warigwo nĩ ngũkwĩra ningĩ ona ndirĩ ndagũrũka niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no guote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũka oha mũrigo nĩ tũgũthiĩ oha mũrigo nĩ tũgũthiĩ oha mũrigo nĩ tũgũthiĩ. Na wageithio mũno nĩ Hiramu wa Kibundi arauga ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Ni mena mbũgua na GK John wa Tibo aya egũkũyũ twathire ũguo tũgĩthĩnanagia nginya tũgĩkinya Maragwa twakinya kuo ngiuga ngerie kwĩhitha ngĩcoka ngĩona ũguo no tũhũ ngari yarũgama tũkiumania ngĩciria rĩngĩ kũmũthaitha mũthoni coka thĩ kano ndĩrĩũka nake akĩcokia kĩnjokeria
onoguo waigano watu ienderenda tuinuke kwanyu muciĩ kundiga noguo te kundiga ona wajira coke no nguka oha mũrigo nĩtũgũthiĩ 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 athi kona mundu greto ima Creva Wambui aragwe endani sana. Karibu sana Creva. Erageria kũhiũha tũinũke mbura naingĩra ti kwega tiga meciria nĩ ũkũgũrũka mũgango waku Ngai nĩoĩ aciari aku nakwa nĩ thũ igĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ na mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ na mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ Acherie wa sikiza Mangĩro ta tũnyitanĩte moko kũrĩa ũngĩtũmĩra wa mũmbe na ndingĩenda ndetwo ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩa ũgwati-inĩ thakame citũ nawe nĩ ciũaine ngoro-inĩ yaku nĩ nyonaga ngoro ĩkĩhũrana niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa ngoro ĩkĩhũrana niĩ ngatara gĩtonga gĩaku ũtonga wakwa asonge Mangĩro ta tũnyitanĩte moko kũrĩa ũngĩtũmĩra wa mũmbe na ndingĩenda kwetwo ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩa ũgwati-inĩ thakame citũ nawe nĩ ciũaine ngoro-inĩ yaku nĩ nyonaga ngoro ĩkĩhũrana niĩ ngatara ũtonga waku ũthaka wakwa ngoro ĩkĩhũrana niĩ ngatara gĩtengo gĩaku ũtonga wakwa sikiza wimbo asonge kusonga itago Mugithi live thĩinĩ wa TLTV Mugithi tũreherwo nĩ andũ mareta Good Song Supremacy koguo mwĩ karibu sana Coco witũ nĩ atigĩte mũgambo agatigĩra arũme gwitũ matikanaikanie na roko nĩ ũrĩa onetio ũru nĩ cũcũ Coco witũ nĩ atigĩte mũgambo agatigĩra arũme gwitũ matikanaikanie na roko nĩ ũrĩa onetio ũru nĩ cũcũ mami wanyu atũraga endani atũraga hake arĩ o hake nĩ ahinyagĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigane ahiganĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigane sikiza Coco witũ nĩ atigĩte mũgambo agatigĩra arũme gwitũ matikanaikanie Mũrang'a nĩ ũrĩa onetio ũru nĩ cũcũ aciari akwa atũraga endani atũraga hake arĩ o hake nĩ ahinyagĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigane nĩ ahinyagĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigane aya Prince karibu sana Munyendi wa tene ndũtige kũinama tondũ twacemania na nduma wendi wakwa ngũkũngũkĩte ngũitĩtwo nĩ gacari marĩ na manu nĩ arata akwa hakuhĩ arĩ na Mwangi nĩ mwata akwa hakuhĩ kabisa tamereta cokera rĩngĩ mera maigue Munyendi wa tene ndũtige kũinama tondũ twacemania na nduma wendi wakwa ngũkũngũkĩte ngũitĩtwo nĩ Wagura marĩ na Mwangi nĩ arata akwa hakuhĩ marĩ na Mwangi nĩ arata akwa hakuhĩ sikiza wimbo ngona mũndũ ũngĩretwo arauga endani atara tũthikĩrĩrie kũrĩa Masai Mara University karĩa retwo Prince asante sana ikana engineer pana ni karibu sana Prince
wandigeire ciana ũgĩthiĩ ũkĩhika ũkĩndigĩra gekana karũkenge karĩraga niĩ ngakera kirama ona itekwenda maithori makaima ona itekwenda maithori makaima Gasonge Prince nĩ ageithĩke mũno Prince arĩ ageithĩke amũgeithia wahenirie atĩ wathiĩ kwĩinirwo atĩ nĩwe kwĩna kaũndũ kuo ngĩgĩa na nganja no ngiuga ti horo macũngĩrĩro wathiaga ihika macũngĩrĩro wathiaga ihika wandigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika ũkĩndigĩra gekana karũkenge karĩraga niĩ ngakera kirama ona itekwenda maithori makaima ona itekwenda maithori makaima Vivi Gasonge wahenirie atĩ wathiĩ kwĩinirwo atĩ nĩwe kwĩna kaũndũ kuo ngĩgĩa na nganja no ngiuga ti horo macũngĩrĩro wathiaga ihika macũngĩrĩro watigaga ihika wandigĩire mwana gĩthiĩ ũkĩhika ũkĩndigĩra gekana karũkenge ngakera kirama ona itekwenda maithori makaima ona itekwenda maithori makaima ona itekwenda Adego maithori maume maithori marume marĩra gwatia ũrĩa gathĩ ũrume Gasonge gĩcoka ndĩrona mũrũme akĩrĩra nĩgũtigwo kũrĩra no ũrĩrĩ ũngĩtigwo nĩ ndigĩrĩra nĩathiĩ na kũu nĩkĩ nĩathiĩ na kũu atagwo Wachuri Junior na twĩ live thĩinĩ wa TLTV na mũgithio tũnyitĩrwo nĩ andũ marĩta Good Homes Primacy nĩ endia mĩgũnda okorwo wĩna plot na wĩ landlord no wĩna plot yaku ĩno umane magakũrĩhithĩria koguo mwĩroreri wa TLTV karibuni sana namba yao nĩ 0706 300 450 ĩyo nĩyo namba yao na makorwo handũ hetagwo Heshima Naikuru handũ hetagwo Gete Plaza wakinya hau Heshima tu na handũ hetĩkĩtwo Gete Plaza first floor hau niho makoragwo Gasonge gũconga karibu sana Wachuri nĩ wĩra wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akaiyũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akaiyũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini tahutie kĩreru tahutie njohero tahutia tegeke mũnyendi nĩ ũkũimagini tahutia njohero tahutia kĩreru tahutia tegeke mũnyendi nĩ ũkũimagini we nĩ wĩ kĩreru nĩkĩ kĩreru nĩ gĩtũĩ ndiĩka nĩ moko athĩ kĩreru nĩ moko aya Wachuri arauga kĩreru kĩ moko koguo mwĩroreri wa TLTV karibu sana we nĩwe ũtũmaga thakame gatengera rĩrĩa ũhete wendo waku wothe baby we nĩwe ũtũmaga thakame gatengera rĩrĩa ũhete wendo waku wothe baby Gasonge karibuni sana nyinyi mratwirore mwena wa Facebook na YouTube karibuni sana ndĩramwona mwe live mwena wa Facebook muketa guka karibuni sana ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma ngwenda gũkwĩra manini na ndũkoige nĩ gwĩcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tigano harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene tigano harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene Ngai atagwo Wachuri na twĩ live thĩinĩ wa TLTV wĩkora kĩmenyithia gĩothe na nĩwenda kũmemerekerio live gũkũ gwa TLTV wĩra ũcio nĩ tũrutaga wega ta wega koguo karibuni sana ndĩramwona mwena wa Facebook na YouTube karibuni sana
ndire ngari na migunda ndege meri na mburoti ucio wa kuhikirie otaguo na korwo ni muthamaki ni atia baba witu ekire uyu nduraga ndiaga na kwenda muno ti mahetia ninge tondi nyiki mwehia na kwenda muno ti mahetia ninge tondi nyiki mwehia aniwe gatumene atiriri magashia gushire tiguo nima ashia gushia niguo ta murata waku mwe ta murata waku eri atatu kana na kana atano umere ne tukinyira kwa TLTV ndire ngari na migunda ndege meri na mburoti ucio wa kuhikirie taguo na korwo ni muthamaki ni atia baba witu ekire uyu nduraga ndiaga na kwenda muno ti mahetia ninge tondi nyiki mwehia na kwenda muno ti mahetia ninge tondi nyiki mwehia nenda kuroraga nie ngona tangarigia nawe igano hari itamenyete indo iria njega nĩ iriende tigano hari itamenyete indo iria njega nĩ iriende indo icio njega nĩ iriende wendwa batarĩnietie nĩ kana gwathire atĩa nĩ ndoro na rũkũngũ Ariu sana ndĩrona Jamhuri Kidari aragwenda ni Monica Mwangi arauga tune karibuni sana nyumu regira thaa ici Ederia Isiraeli makijito nimegwate aria mamanyitete mameraga tuinire inyimbo iria moinagira ngai wanyu hindi ria moriore mutukenie kai mutoi ngai witu kai mutoi uria tarie nyimbo cia ngai witu ni igongona riri muoyo twahota atia kumuinira Regira ego shortation kuhorera riu nyimbo cia ngai witu twacinaga tugitwara magongo na majino mbere yake tugikũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ngombo kaĩ mũtũĩ ngai witũ mũtimũĩ ma kaĩ mũtũĩ ũrĩa tarie nyĩmbo cia ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra Ikereria Jimmy nguganire rugano rwa kuria tajokera ruga niguo umeke goco uruge haha gituigwe ati ana kaundu wa ruga ngai witu twacinaga tugitwara magongo na majino mbere yake tugikũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore ahota te kũmũinĩra twĩngũ thikĩrĩria Jimmy nguganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naikuru nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naikuru nake baba na maitũ mategaga tũthamaki ayu Sami asana Jimmy nĩ mũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wako Jeni nĩ ũndũ wa mwendwa wako Jeni
nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Aya na ũroerera wega by the way sawa by the way unandona kinya Monica Mwangi aruga hapo sawa kabisa. Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga nĩ ndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe nĩwe wanjĩtanĩire kwĩ wa Karuceo wa maitũ nake agĩũka akĩnjoya makĩndwara thibitarĩ nake agĩũka akĩndwara thibitarĩ ayu Sami asana Jimbi ndĩmũthece kahiũ kagwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Kasonge kusonga na Mugithi live thĩinĩ wa TLTV. Mugithi tũkũregera every Saturday tukinya gũkũ kwa TLTV. Ogo karibuni sana nyinyi mwena wa Facebook andũ a YouTube karibuni sana. Kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩko igirwo ngĩminya na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ ndaneinĩrĩria mũno mami nĩguo thomeo gaikara wega thikĩrĩria mĩthiĩre torĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ thikĩrĩria mũno ciugo ici cia dadi na wacibuata nĩ ũgeteithia thikĩrĩria mũno ciugo ici cia dadi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Jamreke karibu sana Mbogwa karibu sana Monica. Aya wewe songe kusonga kairĩtu gakwa waneneha menya ndũkanatuĩke mbũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩ ũgũtũra maica mega randĩrĩ ĩndĩthiraga wahorera na nĩ ũgeteithia tondũ njuĩrĩ no njuĩrĩ mami one ngĩaga kuohwo no yenjwo one ngĩaga kuohwo no yenjwo. Nĩwa makia ngũgeithĩtio gakira ngũtiragia ũkũngeithĩkaga nore rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa mbere nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ gũtirĩ ũndũ rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa mbere nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ nyũmba njega Gakariru ciũtwaraga nĩ wĩra ndakũgĩire woka Nairobi kĩũra kĩeringia kiugaga nĩ kĩeringia ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Okay ngĩkũmenya ndagũkorete gĩcagi karagita handũ atumaga nguo ũkĩnjĩra wĩtagwo Lucy Gakenia na nyingĩ ũkoragwo wĩ mwana wa ndigwa na nyingĩ ũkoragwo wĩ mwana wa ndigwa nyũmba njega Gakariru ciũtwaraga nĩ wĩra ndakũgĩire woka Nairobi kĩũra kĩeringia kiugaga nĩ kĩeringia ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga ndiakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga samoka nyaumerie ngĩkũmenya ndagũkorete gĩcagi karagita andũ atumaga nguo ũkĩnjĩra wĩtagwo Lucy Gakenia na nyingĩ ũkoragwo wĩ mwana wa ndigwa na nyingĩ ũkoragwo wĩ mwana wa ndigwa nyũmba njega Gakariru ciũtwaraga nĩ wĩra ndakũgĩire woka Narok kĩũra kĩeringia kiugaga nĩ kĩeringia
ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga wapi nuru aya mogithi guigua wega taigua sikiza waheire thina waku ngiringwo ni tha ngirutira nguteithie hari ngihota ngikurehe mirema guku Nairobi ngikuigira kawira nari uteithike ngikuigira kawira nari uteithike nyumba njeaga kariru ciutwaraga ni wira ndakugeire oka Nairobi ngiura kieringia kiugaga ni kieringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndakugeithia ciruwe nyita njohero waikurukia miwani wanduo nyenyere ndakugeithia ciruwe nyita njohero ndakugeithia ciruwe nyita njohero waikurukia miwani wanduo menyere wanjuria ati we nawe ndakuonete ku ndarigwo koriganagirwo naruo atia ndarigwo koriganagirwo tangire nyumba njegaga kariru ciutwaraga ni wira ndakuyeire woka Narokoi ngiura kieringia kiugaga ni kieringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga nwageithio muno ni SK Njoroge arauga endani ndagithika muno arauga ekanyoko na ndweta ukanyoko ndokiaria na microphone igwe ndihoi ni akugeithia muno ndakugeithia ciruwe nyita njohero waikurukia miwani wanduo menyere wanjuria ati we nawe ndakuonete ku ndarigwo koriganagirwo naruo atia ndarigwo koriganagirwo tangire nyumba njegaga kariru ciutwaraga ni wira ndakugeire woka Narokoi ngiura kieringia kiugaga ni kieringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga agitwo karibu sana inyu muratwirora mwena wa Facebook atwa YouTube kushare ari inyu muri mwe Facebook twita murata waku mwe iri etatu Wajigo mwero warega njuke no tugo nigume ndaurio tigaihanyia nyokabi mwero warega njuke no tugo niguo menyage zwithine gwendete we muriu nyiri muriu aza ndaurio nyokabi mwero warega njuke no tugo niguo menyage zwithine gwendete nyokabi mwero warega njuke no tugo niguo menyage zwithine gwendete nyumire tene no ndacuka thiteji ndakora na gacari anjira tunywe kamwe nyuite kinya makombe nyuite kinya makombe niwatuma leo nyumire tene no ndacuka thiteji ndakora sugar mami yechira tunywe kamwe nyuite kinya makombe atirakora ki nyuite kinya makombe kagore mundu aria makombe ri kuyo aria go nduritwo nyumire tene no ndacuka thiteji ndakora sugar mami yechira tunywe kamwe nyuite kinya makombe alafu anywa makombe kinya athia ukiria tuona oirimu ndikageithie ninge kamenye ati ndari akinya ema zero no ukiria kana oirimu ndikageithie
Ukiria kana wairimu ndikageithie ninge kamenye Waciuri ni akinya Waciuri ni akinya guko kwa TV yo tiko tumerema ni na nende bogiti urajia tumerema bade Waciuri ni akinya ukiria macambiki mothe ndimageithie ninge mamenye Waciuri ni akinya seria ba eno ni moru Mwangi witu woi nyumire gwitu ndokatiero TV azemina muzie wakinya thiero yetigo wero ni moru Mwangi woi witu nyumire gwitu nie ndoko iguko oka guko witago thiero witago thiero TV kogo inyuothe mwi gukire thiero karibu sana ukiria macambiki mothe ndimageithie ninge mamenye Waciuri ni akinya Waciuri ni akinyire kasonge ukiria macambiki mothe ndimageithie ninge mamenye Waciuri akinyire karegani kairetu kawambeni kena ngobu wanyitire njohero ngire mugwikiriria wanyitire njohero kwihugura ngiono hetie maitho kairetu torenda gukua wanyitire njohero kwihugura ngiono hetie maitho kairetu torenda gukua ndekia guoko tundari nie nyinuke ni gutukire no tuko ndugetuka gukenya ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu na ringi inuke ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu na ringi inuke boni ndirakuona wi ndani sana Jamreki ndani unagwa sana karibu sana bwana mndugu yetu Monica karibu sana wendo naguo ni bani woithanagia ndweri matowa-ine tagikwana mukungugu ngitikira twendane ona korwo no ndaiguaga thoni tondu waimaga cukuru ngitikira twendane ona korwo ni ndaiguaga tondu waimaga cukuru ndekia guoko tundari nie nyinuke ni utukire no tuko ndugituma kinya ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu na ringi inuke ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu Oetindaha Ndigetindaha nema wacheria baba ndambire gwitigira ndugakorwo nithio nie rirumaga irua rwa mburi utuku ngitikira twendane ona korwo ni ndaiguaga thoni tondu waimaga cukuru ngitikira twendane ona korwo ni ndaiguaga thoni tondu waimaga cukuru ndekia guoko tundari nie nyinuke ni gutukire no tuko ndugetuma gukinya ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu na ringi inuke ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu na ringi inuke Gona Jamreki estandu karibu sana ndramona mweno wa Facebook live androna ani mafans itu aria mako me top 10 mako geithia muno asante sana ndasalimika estandu ri nende tagutheka muno estandu atheka gai estandu ndona guo ni bani wohithanagia ndweri matoba-ine tagikwana mukungugu ngitikira twendane ona korwo ni ndaiguaga thoni tondu waimaga cukuru ngitikira twendane ona korwo ni ndaiguaga thoni tondu waimaga cukuru ndekia guoko tundari nie nyinuke ni gutukire no tuko ndugituma gukinya ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu na ringi ni mirira tigana ngoro ire amwe ndekia guoko tundari kairetu na ringi inuke nageithia muno ni gacari wa Moni nimesalimika sana au gakugeithia muno atera twirorera emwena wa Nanyuki no ni aroka ni agucoka aroga emwena wa Nanyuki ndagithika muno
Ndũngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ ndari ndingĩkoma ũmũthĩ itamuonete ona riũa rĩngĩinamia maitho ona riũa rĩngĩinamia maitho Taine Boni wa mwaki Boni ũrauga atĩa Ndũngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ ndari ndingĩkoma ũmũthĩ itamuonete ona riũa rĩngĩinamia maitho ona riũa rĩngĩinamia maitho Tarekereria rĩngĩ tarekereria Rekeria rekeria we nĩkũmeta rĩu Kai Mũrata wakwa mbere ya ũmene kaba ngĩambire gũcira na ngoro nĩ ndagũthaitha wambe ũririkane ndũgateng'ere kũndũngana irumi ndũgateng'ere kũndũngana irumi Mũrata wakwa mbere ya ũmene kaba ngĩambire gũcira na ngoro nĩ ndagũthaitha wambe ũririkane ndũgateng'ere kũndũngana irumi ndũgateng'ere kũndũngana irumi Rekereria ndũgateng'ere kũndũngana irumi nĩ cira ũrĩkũ woka kũnjirithia ũyũ kĩrĩte wendo wa thakame mũrata wakwa acokia ngoro ndundu nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe Wagĩithio mũno nĩ John K. Francis Salimika sana Wagũgeithie mũno nĩ cira ũrĩkũ woka kũnjirithia ũyũ kĩrĩte wendo wa thakame nĩ ndagũthaitha wambe ũririkane ndũgateng'ere kũndũngana irumi ndũgateng'ere kũndũngana irumi na nĩ ũnyitaga haraka Kanyamũ kau rĩ nĩ mwaki nĩ fire si fire Fire sana Taririkana rĩrĩa warwarĩte woi ndiagũtirikire nĩ ndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua Taririkana rĩrĩa warwarĩte woi ndiagũtirikire nĩ ndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ nĩkũnyitanire gũkũ comora Tahũra mbica ũkomete ithandũkũ na maitho maiki ndũngĩnyona namo ũtwarĩtwo irima ũgathikwo na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua Adema makajidina na olia hii mugithi nitatafuta mtu wa kusoma comments kama robot hadi muelewe Taririkana rĩrĩa warwarĩte woi ndiagũtirikire nĩ ndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua Steve musician, karibu sana Rugatuni from Nakuru. Jomo Kenyatta well represented. Karibu sana Steve Jomo. Tahũra mbica ũkomete ithandũkũ na maitho maiki ndũngĩnyona namo twarĩtwo irima ũgathikwo na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua nĩ cira ũrĩkũ woka kũnjirithia ũyũ kĩrĩte wendo wa thakame mũrata wakwa acokia ngoro ndundu nĩ cira
Murata wakwa icokia ngoro ndudu na kanua kega gakirite kuhe na kanua kega gakirite kuhe na kanua kega na ye kanua kega iyo ade achiri ade ni fureno no cioroga ni fureno hena mundu rogo by the way ona bogua ni akugeithia muno bado bogua ni ndageithia aruga ati ni moto sana of course murata wakwa ni twendaine ukiuga turare no turare ndaire ndiga gukararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari mwachiria baba murata wakwa nĩ twendaine ũngiuga tũrare no tũrare ndaigire ndiga gũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari nĩ wega rekia makoro nguhe ngwacĩ no teire ngũtinĩrie nyama ngena tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai nĩ wega arekereria rĩrĩ sudu ayo aya sawa twende tuthi nikurekeria jagia kendo itangĩkũhe inwanga mai mamwana kana kĩrĩa itangĩonera nĩ ciugo njega ndaheirwo nĩ Ngai no ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai nĩ wega au nĩ hega nĩgũteithĩte mũno machiria rekia makoro nguhe ngwacĩ no teire ngũtinĩrie nyama ngena tũkĩrũmanĩra nĩ ciugo njega ndũrĩ guoya nĩ ciugo njega ndũrĩ guoya athe Shiro wa Kang'ang'a karibu sana ndona nũgwa comoka icomora karibu sana inyuĩ mũraingĩra thĩinĩ wa TLTV karibu sana ndona Monica Mwagĩra ni fire see fire karibu sana mama Kadide ni anauga Ngai comora karĩma mũgũnda mũrĩme komba werũ wa Nairobi na wakerĩ ndikarĩ aitinga mbũri ciakwa itarũmĩte mũgũnda mbũri ciakwa itarĩmĩte mũgũnda nĩ wega korwo ndĩ chonjo nĩko chonjo karĩma mũgũnda mũrĩme komba werũ wa Nairobi na kerĩ ndikarĩ aitinga ciana ciakwa itarĩkĩtie gũthoma ciana ciakwa itarĩkĩtie gũthoma nĩ wega yona mũndũ wĩtwo Paul wa Gatune arauga voice iko very clear karibu sana karibu nyingire akawaru by the way ndo akawaru nĩ mengi mũno ngona ũgeretwo SK Njoroge arauga mlete huyo musician tena he was talented karibu sana ngona ũgeretwo Moni arauga ndani arauga fire see fire ngona ũgeretwo Ima Clever Wambu arauga ni Emanu Karusi naro tuko tune sana aya waithike asante sana ni Emanu kumana aroko acio maragera waka waru kogo karibu ni sana nyumuri ngira thaini acio me timu ya Tiborwa inywe Tiborwa official kamutambura muno arata kwanda muria muinyuothe mugoka gwakwa Jumapili ndenda muria mutikanatire mugoka ndimugire uhoro miaka 10 rĩu ĩrĩ gũthira kuma rĩrĩa ndokire Naroko arata na ndũraga wĩra na ndingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa na ndingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa
na nikio ndoiga nikaba kuinuka tondu mbeca woicia na roko ndacioka ngagurana nacio kuona tangu turaitari muka kuona tangu turaitari muka Shomora arataku andamuria muinyuothe mugoka ngwa kwa Jumapili nendamuria mutikanatire mugoka ndimugire uhoro miaka 10 riu iri guthira kuma riria ndokire na roko muiarata na nduraga wira na ndingikwira uinjikite atia na ndingikwira uinjikite atia na nikio ndoiga nikaba kuinuka twitu tondu mbeca woicia na roko uiraga ngagurana nacio kuona tangu turaitari muka kuona tangu turaitari muka ai Mama Jaden TK John Watibo karibu sana iniheagwo ngageria kugaya mbeca nĩ cia mũtu kana nĩ cia nguo ngũre mũtu kana ndĩhe nyũmba ithabu rĩu ngona nĩrĩa nema ithabu rĩu ngona nĩrĩa nema na nĩkĩo ndoiga nĩkaba kũinũka tondu mbeca woicia na roko ndacioka ngagũrana nacio kuona tangu turaitari muka kuona tangu turaitari muka ana wageithio muno ni mundu ureta kijana mtanashati arauga show iko topa. Asante, nimesalimika sana. Mena Siri Queen wa Elbagon arauga hapo sawa kabisa. Kabisa, asante sana. Nikogo inyuothe muregira tha ici ndiramutambura muno kona mundu giretu SK Njoroge niko gutamburite ndagutambura ringi Monica Mwangi karibu sana kona Shiko Kanganga karibu sana Mama Jaden kona okete guka etete ma esandu agushie esta dunia kile huko kwa TLTV karibu sana kona John K Francis karibu sana iniheagwo ngageria kugaya mbeca nĩ cia nguo kana nĩ cia mũtu ndĩhe nyũmba kana ngũre mboga ithabu rĩu ngona nĩrĩa nema ithabu rĩu ngona nĩrĩa nema na nĩkĩo ndoiga nĩkaba kũinũka tondu mbeca woicia na roko ndacioka ngagũrana nacio kuona tangu turaitari muka kuona tangu turaitari muka. Asante sana gonogereta Ethan Mwogeruka ndani sana karibu sana inyomuregera jambre kidari karibu sana wewe ati mama ke Jaden tivera mama ke Jaden kile sijui nani yako na nyota wangu wewe oni nyota ya mapenzi ina taoni ngwire kuria ndo aingi oi oi ngwire naria ndiweri na taoni ngwire kuria ndo aingi oi oi ngwire andu neri nikuri wokire huthukuma na nikuri warehirie riangi na nikuri warehirie riangi na nikio ndoiga nikaba kuinuka gwitu tondu mbeca woicia na roko ndacioka ngagũrana nacio kuona tangu turaitari muka kuona tangu turaitari muka. Aiye hiramu kondane sana karibu sana kai ate ina taoni ngwire kuria ndo aingi Mwangi oi oi ngwire andu neri nikuri wokire guthukuma tandie na nikuri warehirie riangi na nikuri warehirie riangi nikio ndoiga nikaba kuinuka tondu mbeca woicia tarokui ndacioka ngagũrana nacio kuona tangu turaitari muka kuona tangu tura ayo aiye shomora ndoka tiga guthie tondu wathie tulia hapo ke iria eroreri mundu othe urerorera TLTV ni wako Waciuri Junior
Muthi nĩ niĩ ndĩramũtumbuiza. Umuthi niwe nao. Umuthi nĩ niĩ nao. Asante sana. Na nĩ ndaigua wega mũno nĩ kũigua mwĩkuo na mũthiĩ na mbere na share the live and invite others. Nĩma tondu yo no njĩra ĩmwe ya gũtũma tuonekane mũno tondu weta mũrata waku gũkũ gwa TLTV onake nĩ egũka kũgũ tukorwo tũrĩ ingĩ. Koguo nĩ wega ndakuria mwĩroreri wa TLTV, nĩ wega wĩ thĩinĩ wa TLTV, nĩ wega ũgeta mũrata waku ũga share live. Yoko mwena wa YouTube nĩ wega ũga subscribe ogo nĩ ta mix ĩno ndakurire wenda ta mix tendo ĩrĩa ina thaa ici no ũthiĩ harĩa mwena wa YouTube ũmĩ download wega ũgathikĩrĩria wĩ gwaku mũciĩ wega ta wega. Koguo tiga tũgũthikĩria nĩ ikoragwo mwena wa YouTube. Koguo mwĩroreri wa Facebook reke ngwĩre ũmũthĩ kũrĩa mwena wa YouTube no ũteng'ere kuo ũga subscribe na ũga share no download ũngĩenda gũthikĩria mix ĩno ya ũmũthĩ. Ngona mũndũ ũngĩretwo Deno Kusha akoga big up man like wa Chiori tambua wewe sana registration ya gutambura muno agetwo Deno Kusha. Ngona mama Kejide nake arauga hira mwaki bodi tauga shomora. Asante sana Jamrek nake anataka huyo mwache nani ni wache nani sawa. Ngona ngĩrauga Monica arauga atupigie ya Wangeshi mwanania kumosha ngona tune ikarawi tune. Ngona no ngĩretwo Steven Musician arauga show ni moto ni fire si fire sana. Ngona Hilamwa keyboard nake akuite mama Jide na kauga Mũgithiko topa. Ngona nake mama Jide nauga ni MC dikio ni MC yagika. Andu nĩ ingĩ mũno Jamrek andu gũkũ mũthĩ ethani arauga ndani sana. Ngona Hilamwa keyboard arauga on my way nĩ gũkanjũkĩte nĩ gũkũkĩte. Ngona ngĩretwo John wa Tiboroa nake kwa namjue GK ashadunda area. Asante sana GK. Slay Queen wa Rufaga nake nĩ agũkĩte. Andu nĩ ingĩ mũno gũkũ mani. Andu nĩ makwendete mũno mani. Wakite na njĩra nene mũno. Ngona kijana mtanashati akauga show iko topa. Na ngona mũndũ ngĩretwo Jamrek akauga ndiwe akuga tia. Ngona JK John wa Tiboroa Tibo akauga GK nĩ akugĩte wĩ hau nĩ waingĩra ndani. Ngona SK Njoroge agogo moja ya Sam Kinuthia hapo sawa nĩ gũthakĩrwo. Ngona mũngĩretwo Jamrek bado andũ nĩ ingĩ mũno Shiroka Ng'ang'a ngona endani akugĩte Shomora. Ngona mama Jaden akugĩte Estandu nitawasupport hadi muolewe. Kogo Estandu mutikamake kosingu Estandu Messi amako Messingo ona Estandu Jamrek kegũthomera arĩa Messingo Estandu Jamrek Slay Queen wa Rufaga mokio na ndikara Monica kedia kugota Monica to dikiuri no mũno nĩ Estandu na mama Jaden ona mama Jaden njuga nĩ single hau ndikaria mũno. Ngona ũndũ ũngĩgetwo Mini Liz wa Kĩgoco akugĩte gũkũ gwa kanire akugĩte ũguo atĩ ugaibu nĩguo akugĩte. Mama by the way andũ a Kĩgoco nĩ merete mũno kuga ugaibu. Asante sana. Ngona ũndũ ũngĩgetwo Monica Mwangi wa Ngeci akugĩte mwana niĩ nĩ akũmoca. Ngona andũ by the way ũmũthĩ show ĩno nĩ njũke biũ tondũ ndĩrona andũ nĩ ingĩ mũno Jamrek akugĩte atĩ ngune atĩ wĩbange mũthi nake. Jamrek akute ati mnipatie huu nitulie ni ngumwetha aya sawa. Ngona ngĩagwĩtwo Hilamwa keyboard andu nĩ ingĩ mũno na tire fatadi ndengĩ macokera tondu mandĩkĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na mũndũ kwambĩtie gũtũma ndũmĩrĩri yake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Honorable MC wa Kĩgoco Jeremy ũcio nĩ ekugĩte endani atongoretio nĩ ũngĩagwĩtwo Mini Liz wa Kĩgoco. Koguo mwĩroreri ndĩrona ta mathaa ta mega kĩrĩa. Koguo geithia andũ arataku mbere harĩa onekanagĩra ucoke ũtwĩre 1 2 3 ũtũhe namba yaku ya thimũ no twĩre wĩtaga atĩa kũrĩa mwena wa Facebook kana YouTube kana TikTok koguo thĩ ũtũtarĩrie. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Waciuri no rĩtwa rĩa usanii ndĩtaga Waciuri Junior. Kila mahali YouTube, Facebook, TikTok @Waciuri Junior venye tu iko hapo kwa TV yako Waciuri Junior kila mahali, so mfike huko msubscribe mshare na mlike kila kitu na nĩngũtũmĩtwo ngeithi tũra recio rĩu. Okay, nĩngwenda kũgeithia mwarĩ wa maitũ kũrĩa Thika, arĩa maitũ othe Waithĩra, Esi, Sera na my brothers Jaco, Joro, Isawambu na bado my mom egũkũ na Ikuru mam Wanjiru ũgeithĩke mũno na Ngai agĩkũrathime. Kũrĩa mwena wa Narok tukiumire rĩ nakuo nĩngũtũmĩtwo ngeithi nyanjie na mũndũ gwĩtwo Manu wa Karuci,
ndimwira geithike muno Mr James, Mr Kushman na ndaigua ni ekuo na ndaigua othe mari okuo geithie ngema yothe ya Masai Mara University na ndimere ni wega muno ni undu wa tune in na njuge murathimwo muno Kanyoko andu aria othe mani supportete muno na nyue muri othe mukinye kuria mu subscribe na like na share everything na twi sawa nginya hau ni wega muno. Urutaga uthia weekend uthiaku weekend ni nyinaga ingitwo no muno ni nyinaga kuria Narok town. No, I'm very mobile. Unginyenda handu o hothe ni nyinaga mugithi, ni nyinaga irabu-ini, ni nyinaga mothoni, ni nyinaga mathiko-ini, ni nyinaga ruracio everywhere. Na ni nguheana namba yakwa ya thimu agiko handu ungiandika 0115 684 789 kijokere 0115 684 789. Asante sana. Kamera budu ni kumu guku ni TNTV muci wa mugithi no ngenda kanyumba ri no toko wi haraihu na tiero hena andu maraneana nyumba njega muno ya gukombora ndona wi single kana wina mundu sadiri na mundu nduri na mundu koguo wi single na ndona Jamreki ni akuonda ni mukumenya uria mukucemania. Jamreki ni mundu, Jamreki ni madam no idio etire Jamreki ni kigwiciria ni baba wetagwo Jamreki na reke ngwire hena andu maraita Good Home Supremacy. Andu akiria mekaga ri ni makomborithagia nyumba wega muno na guti handu matari kuo. Wathie mwena wa Nanyuki, wathie Nyahururu, wathie woka guku Naikuru, aganita ciothe ona gwiciria ginya Narok, ginya gutire kundu matari na giwothe ginya guku tondu ginya official cia andu ha hetagwo Heshima. Gwiciria no wathie Heshima ni thiete Heshima tu acuka hau guo hena handu hetagwo Gete Plaza. Ni building iho nene muno yandikitwo Gete Plaza ni gwe itaga building iyo. Koguo aya ri uria mekaga ri matigutengeragia mwisho wa mweri wa kinya ni mari mbia ciao, yani landlord ni amaneaga broti marihagia no anyita iwe mwisho wa mweri wa kinya ri utari mbia ri ndugathinike tondu mwaga mbia ciao makanengera landlord uria no anyita magagutangira manengera landlord uria mbia ciao ri o magagweterera. Koguo no na hati handu muri ukuthinika muno na namba ciao ni huthu. Namba ciao ni 0706 300 450. Aketo jokere okahora namba ya andu aya marita Good Home Supremacy ni 0706 300 450. Kana ingi hena ingi huthu muno ya ino itagwo kire itagwo digital ino ni ya 01 itagwo atia ni .com ni .com tondu cia 07 ici ni iria cia tene. Hena ingi yumirite ya 01 na ya bit na 0104 300 450 0701 300 450. Kai namba huthu taki wega ta wega. Koguo ndrona maundu ni mega muno mwiroreri wa TLTV na andu aginya ogoi na broti urenda kwendia ni maguraga broti, ogoi na broti urenda kugura broti ni mekaga oguo na utiri undu ma yani wakinya ni onoko ni mugunda kana ki Good Home Supremacy mairo macio mothe ni mekaga. Koguo mwiroreri wa TLTV ucio ni aumeria hena mwini ungiroka moto kama pasi wetagwo ni mundu mwaki mo ndikumutariria uria etagwo tondu ni mukuinuka. Koguo mwiroreri wa TLTV ni tukwendete muno na kinderia oguo tutakirikitie ile warera oguo acha takunyagite yo tu kana wacomora waya sawa wacha sawa muno mwiroreri wa TLTV ndukaume mitambo-ini ni turacokerio ro riu koguo ndugathi haraihu.